Ithe na mutumia na thaa ici ndukoragwo na studio ithe ndo matirakuona uthi uguo patane na mundu uguo muhiki muthi muingire rojini wenda kuja ni mukuma hamwe ona kuingira tutingira hamwe ukumwira thiaga ni ndiroka na wambe wikare ta mathaa mau Leo gori ri hendira mwathi mweka gitendo kiu mwathie gwikari ni ruo waigua aca na niki kiragituma ujutie nona we thiria wathi ukio hokiremba nduohiro kiremba ni arefi wohiro kiremba ni andu a dini na andu ya dini ri magirire kuhakikisha we no wakinya kwa Ngai thini wa thaburi ri igana rimwe ria yani 119 155 yugaga kuhonoka ni gutia maathani ma Ngai ari othe matatiaga maathani ma Ngai ti ahonoku tondu metikite kuhonoka ri ni guturia maru ahoerwo niguo riu ti uguo Saimo tau no na rawi ona ukikaha uturie maru na we ni unyuaga bangi kana ni unyua thigara ngwire thini wari twaria Jesu ni ndakuhoera uge ni ndahonoka ndakwira ruciu no ugathi kunyua thigara iyo tariu mundu ni oka tariu ni thi mundu ndathia kanitha kwa mina nataka kuokoka agoka kahoerwo iyo si kuokoka mau ni matuhuhu mau ni matuhuhu mundu uri ungimenya andu acio no Ngai we ndungimumenya ndungimamenya andu acio no yakuga ati ni honokete Jesu ni mwathani hizo ni kerere Nindakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega ni maritwa makwa njitagwo Simon K na ngucokeria ngatho ni undu wa gwitikira ku subscribe thini wa platform ino na angikorwo ndu subscribe ite kindly oye ni support tu na ku subscribe na ningwiraga wacemania na video ciakwa ugetikira ku share. Karibu sana muthenya wa umuthi ndina undu mwega muno na undu mweru ndirenda gukuririkania tondu ni ndirona andu ni makoretwo makinjuria Simon muri ona broti muri ona migunda broti ciho na ni courtesy of Tayari Lands and Housing na mugunda uria ndina guo tha ici ri ndina tuburoti tutakirite 15 let me say 15 of them na tuburoti tutu ri ino ni commercial na ni nguririkana hindi ndatangathite migunda hau njendetie migunda te tano na mugunda wa mbere uria ndawendagia twawitaga Katutu commercial na mugunda ucio ndawendia andu ni makenire muno na magitharana na ihenya muno na ndina mugunda ungi o hau riu handu twitaga Katutu na Katutu ni tauni nene muno na andu aingi aria mendagia migunda aikore mathikagire ndinju ni muiguaga ni mendagia migunda na kundu kuu ni kuguritwo broti muno ni Agikuyu uguo we wi Mugikuyu tondu ngiaragiria ruthiomi ruru rwitu ndugetigire kugura broti kuria ugi ati ni Ikamba-ini Wakikuyu ndio wamenunua maploti huko na magurite migunda mingi na nikiorona nginya ringi migunda ya kuria ni rathiikaga tondu riu ni igite na goro uguo ngikorwo wi hau na no wende handu commercial handu riu no ngiaka ka apartment in future handu ti hangi ni hau broti cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 180 cash na installment 200 ukaigirira deposit ya 50 balance ukareha na mieri 6 andu aitwitikira ikugura migunda ku tarukia kiu haria kiri kana mugunda ucio hari uri viu ko mugunda ucio wi handu hangi hihi guku Gikuyu-ini tondu Gikuyu andu ni ma exaggerataga migunda muno broti te undu ngienderio the wa mita 1 point ndiuka no wanyita uguo ni kundu kwega na rami hau rami haria ni urona rami haria tauni ya Katutu hau actually mugunda uyu wi thiini wa tauni ya Katutu wi thiini wa tauni tondu director njiraga mwene uria wendetie Katutu tauni mugunda ucio ona uyu no wake uguo ni nyitanite kumaanisha tauni yo iko extend nginya hau tuthii kuria andu itu tu invest na ni kundu kwega kuria nginya ungienda gwaka kundu gwa guikara ni ugwaka okora wi diaspora ungienda handu ati woma na ku handu ri ukaga kahorero tai na maundu maingi utajenga hura ithimu ino na ihenya 0715 999909 kana ni uhure na 0724333313 ni kundu kwega muno na ni ndaku guarantee na ndaku assure kambuni ya Tayari ni ngwiraga ni kambuni ya kwihokeka I have worked with it ona ndire ndaruta wira ihinda inene
na kambuni ingĩ twarĩa ndutĩte wĩra na kambuni ya Tayari kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gwĩka maũndũ maya ma YouTube tũkoretwo twĩ nao matirĩ matunyana matirĩ maritũhĩria andũ maũndũ mũgũnda ũheagwo wendagĩrio mũgũnda na title ta rĩu ũguo ndakũgetera ngiriuga rĩa ite nĩ mũgũnda na title so mko karibu sana ũndũ ũcio ũngĩngũririkania ĩkorwo wĩ mũciari na wĩ hau wĩna mwana waku ũngĩenda akorwo akĩjoin thukuru ĩno itũ Skymo Creative Training Institute nakuo gũkũ twĩna arimũ very professional na arimũ ega we waigua gĩkwĩra ũguo ĩtĩkio ũguo ndĩrakwĩra nĩma na ciana nĩ njũĩ no nĩ cikenaga mũno rĩrĩa cioka gũkũ tondũ nĩ tũramabundithia maũndũ maingĩ mũno ta ma film production na rĩngĩ nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ ona mũndũ oya kothi ya film peke yake rĩ nĩ tũmũheaga tũ top up twa tũkothi tũngĩ ta rĩu okorwo nĩ maũndũ ma computer packages nona maũndũ ma AI IT tũmĩkaga sure kothi ĩrĩa yothe mwana waku arathoma nĩ tũkũmũhe top up ya kothi ĩngĩ at least akiuma gũkũ agakorwo eki equipite wega twina film and media production mwana waku angĩenda kũruta wĩra TV-inĩ na ndĩmwĩraga rĩu kũu niĩ nĩ njohĩrĩire mũno maũndũ-inĩ macio okorwo nĩ mwena wa engineering twina electrical engineering electrical installation solar installation CCTV installation twina cio gũkũ mwena wa IT nĩ indo ta cyber security and ethical hacking twina maũndũ ta ma programming software development na ngagĩkũria we wĩ mũciari wĩ hau tiga kũ hesitate ona angĩkorwo hihi wĩ diaspora na nĩ ũkwenda gũthoma kothi ĩmwe ya iria twĩna cio tũhũrĩre thimũ tũgũkũ-enroll wega mũno wĩna kũu na nĩ ũrĩkaga kothi ĩyo online wenda gwĩka certificate kana diploma atĩ we no ũhote kuacquire diploma yaku wĩna kũu na tũgũkũhe mathaa tũkũwaka na schedule yaku ũrĩa hana we wĩ diaspora na ta rĩu thaa ici ndĩrona arutwo no mathiĩte makĩongagĩrĩrĩka a diaspora ndĩna arutwo kuma Dubai Gulf countries Germany UK kuguo othe tondũ hena kothi tũraheana na nĩ ĩrabatarania kũrĩ andũ aingĩ mũno kĩndũ ta digital marketing it is something that no ũmĩthome wĩ kũndũ guothe maũndũ ta maya ma IT maingĩ practical no ũthome wĩ kũndũ guothe ũgĩe certificate yaku so tũhũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313 yes karibuni sana eroreri aitũ kũrĩa guothe mũrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka haha ndĩna one and the only Mwalimu Ndasha karibu sana Saimo niguo kwana atĩa nĩ ndĩrĩ kwega kuma kwĩrĩgana ĩni ndĩrĩgaine wĩna ũgima wa mwĩrĩ ndĩna ũgima wa mwĩrĩ ona ndĩna ũgima wa mwĩrĩ niguo na ngagĩcokeria Ngai ngatho niguo nĩ ũrakĩnjĩrire ũrarĩ gwetha matibabu Saimo kũrĩ maũndũ tũgũkinya tũthiraria story acha tondũ hĩndĩ ĩmwe story nĩ kitu ingine na reality nĩ kitu ingine niguo rĩrĩa ndakwĩrire andũ no mahone mũkingo rĩ ti atĩ yarĩ story niguo rĩu ndĩrenda mũthenya ũmwe ndĩkũrehera andũ haha thondekete makahona niguo na rĩrĩa ndakwĩrire ndĩ Tanzania rĩ ndarĩ gũthondeka ndawa ĩyo okay na nĩ ndone o haha ũguo tondũ ndari haha andũ nĩ magũkĩhũrĩra thimũ rĩ maumĩte o haha o haha rĩu niĩ ngarehe mũndũ haha tũmũthime na tuone naguo andũ arĩa matetigagĩra andũ arĩa matetigagĩra moke mathimwo ũnjĩre atĩrĩ Saimo he mĩeri 3 mĩeri 3 tũkũmathima tũkore matirĩ no matigũtiga ndawa nginya mahũthĩre mĩeri igana 6 okay mĩeri 3 mahũthĩra nĩguo mũkingo ũgũthira biũ ũndũ ũcio nĩ ngwĩka mũndũ ũngĩhota kwĩyumĩria meyumĩrie moke atwĩre tũthime tuone niguo alafu atuhe mĩeri igana nawe rĩu ũkĩambie kwĩharĩria kũhĩtanwo nawe tondũ rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ matigathiĩ makĩndangathaganie matikaugĩrĩrie niguo mũndũ ahona rĩ auge nĩ mũhonu no niĩ njehere no we nĩ mũhonu thank you mũno he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ Ndasha nĩkĩ gĩtũmaga atinde akĩbicana na Ithĩramu handũ athia kahunjĩria andũ he kaũndũ kararirio ta kau ũguo na ndĩraigua we concentrate-aga mũno na Ithĩramu na Ngai enda kũgarũra Ithĩramu nĩ akamagarũra we mwene rĩu agakiuga wagĩrĩirwo gũkorwo rĩu ũkĩhunjĩria andũ arĩa rĩu matagĩtĩkĩtie wa Ithĩramu kana ũkristiano okorwo ũkĩmonia njĩra ĩrĩa njega magĩrĩirwo nĩ gũikara kana honoku ũngĩtĩki ũhoro ũcio atĩa kwanza ndarĩ ngwĩciria ũcio nĩ mũndũ tabuatĩrĩire ucio nĩ mũndũ pengine onete video yakwa ĩmwe kana igĩrĩ niguo ni ndikoragwo buatĩrĩire tu Ithĩramu
ni ngoragwo ngibundithia kiria giothe andu mabundithagia maheni. Ti ati ni Ithiramu peke yake. Niguo. Ta riu tha ici ungiingira thiini wa TikTok kuria kurario Githwairi. Ndio andu aingi maguthikariria haha ni aria mabuataga Gikuyu. Kuria gubuatagwo Githwairi ri ni tha ici kwina haro nene muno ina ni husu yake. Tondu ni ni binganaga na ibundithio ria otatu. Okay. Riu ndigubundithia uria otatu uraruta andu thiini wa imani ri. Akristo aria metikitio otatu ri maiyurite makiralamika. No ni kiria kiratuma fundithio otatu ni tondu ni njui ni maheni. Alafu Ithiramu ni njui ni maheni. Koguo kindu giothe kibundithagio maheni na andu magetikia maheni riu pambanaga nakio nigetha matigane nakio. Koguo ndirapambana nao nyonekane ni kumahunjiria ndiramahunjiria mamenye mau ni maheni. Koguo Ithiramu aria ni hunjirie makamenya ni maheni ri ni metikiti na magatuika Akristiano. Na bado no gukiendelea gukimera Uithiramu ni maheni. Mafundithio maria ma maheni me Uithiramu ni ngumafundithia. Ti ati ni Ithiramu ngoragwo ngipambana nao. Asa ni mafundithio mao. Okay. Ni ndina thina na Muithiramu. Okay. Agwiciria ni akinyita hau uguo. Iria kingi. He discussion turari nayo ni irakane iyo. Ndingiririkana wega. Mundu ngiri turaria nake uhoro wigie kanitha. Na ngoria atiriri. Mundu urathie kanitha ri kana andu aria mathiaga kanitha ri magirirwo ni gukorwo mahana atia? Kindu kimwe Saimo andu matoi ri ni ritwa kanitha. Kanitha ni ki? Twambiriria hau. Kanitha ni ki? Maandiko ri matiragiria kanitha ici iraririo tha ici. Maandiko managiria kanitha uri kiungano kia andu aria athingu. Andu aria athingu. Uguo wa mbere ni andu athingu. Andu athingu ni o kanitha. Kanitha itaina andu athingu yo ti kanitha. Ruri andu athingu ni ta kuga atia? Tondu ta riu gwitwo Gikuriru-ini tuwe mundu muthingu ni mundu utatharagia. Togutharia gwiki. Thiini wa ibuku ria Jakubu ri 2 muhari wa 10 na 11 ri yugaga mundu uria ongirega watho umwe ri aunite mawatho mothe. Niguo. Koguo inyua Korino niguo mutuke muri athingu ri mwagirire guthimwo na watho wothe. Ucio niguo uthingu. Na thiini wa kuguuririo 14 muhari wa 12 ri yugaga atiriri haha niho hena wetereri wa andu aria athingu aria marumagirira maathani ma Ngai na mena witikio wa Jesu. Acio ni andu aria athingu na acio ni o kanitha. Niguo. Riu icingi ciothe ni vibanda vya watu. Kwa no tukorwo hihi tukiuge ino ni kanitha na twikire kanitha imwe nawe no tutiaranagiria. No tukorwo twi kanitha imwe nawe ona tutioyaine ti kumenyana tuthuraine. Ucio ti kanitha. Ucio ti kanitha. Biblia yugaga atiriri thiini wa marua ma Johana 3:15 maugaga mundu uria uthuraine kana Githweri yugaga atiriri yule anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Ka bila kiongeri twate ni andiko rirauga reke thome haha. Ona wewe ukihota guthoma ya iko thome umenye ni marua ma Johana ma mbere, yani 1 John Johana wa mbere 3 muhari wa 15 ona no uthomagire okorwo ni yugaga atiriri kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Wajira Johana wa mbere 3 muhari wa 15 rega atiriri mundu o wothe uthuire muru wa ithe muragani na inyuĩ ni muĩ ati gutire muragani utuirie muoyo wa tene na tene thiini wake. Kendu mire mundu ucio kabasi gaka ororigu uguo ri gutire ati tondu riu uhinga niguo wihuire kuaga kora atiriri ni tutiaranagiria nawe no twi haria kigoco gia kinya. Ucio ri ni unafiki. Ndungijeheria hau. Ucio ni unafiki. Jesu gire atiriri thiini wa Johana Injili 13 muhari wa 14 augire riathani rieru ni ndamuhe mwendanage inywe kwa inywe. Niguo.
koguo arutwo a Jesu kira gitumaga mamenyekane ni arutwo a Jesu ni wendo wao niguo gutiri mundu ugikorwo ni mushirika wa kanitha wa Ngai na matiaranagiria na mwenzake gutiri ucio ukoragwo thaici ndangihota kwaria na mwenzake ni wa kanitha wa ngoma kana guhe ucio ni kanitha wa ngoma ucio ni Illuminati heri andiko reu ati mutigakorwo ta Kaini ndiko ri kutanjira ndirute tondu ni ngota ni Johana wa mbere 3:12 Johana wa mbere 3:12 o Johana no ndathoma 3:12 ariu awa mutikagage mutikahanane kana mutikagege kirindi gia guku thi aca Johana wa mbere 3:12 Johana wa mbere marwa marwa ma Johana wa mbere 3:12 niho ndirathoma agithome na tutigatuike ta Kaini uria wari wa uria muru na akiuraga muru wa nyina nake amuragire ni undu ki tondu maundu maria ekaga mari moru nama muru wa nyina mari mega tondu maundu maria ekaga mari moru na muru wa nyina mari mega riu nona kindu kiria giatumire Kaini atuike wa ngoma ni kumuraga muru wa nyina niguo na ria ndiko hau kiende rau atiriri uroraga muru wa nyukwa ni tondu wa gwika atia kumuchukia gikuyu yauga atia kethome 3:15 mundu o wothe uthuire muru wa ni kumuthura uthuire muru wa ithe ni muragani koguo kumuthura muru wa nyukwa kana mwale wa nyukwa ri ni umuragite niguo ndurabatara uthio gethe bunduki kana wethe banga mutinie kiongo warigia kumuthura tu urege kumwariria ne wi muragani uguo okoro kanitha konyi ni muthiaga kanitha na we wi mutumia utaragiria ko niko mathiaga gufu grupu na itate na kiria wi wa kanitha wa ngoma wi wa kanitha wa ngoma wi wa kanitha wa ngoma wagikorwo we wi pastor we uthikiririe haha kana we bishop kana we yak bishop na wina ashirika aku utaragiria no nginya ni kuria hunjia mathiaga amenya ni marahitanire na mushirika ru no gukorwo mada ya muthenya ucio ucio kihunjio riu ucio kanitha wa ngoma we wi kanitha wa ngoma na leke ngwire Saimo Jesu augire atiriri ungikorwo ni urathi handu hena kiungano kia ibada no ririkane muru wa nyukwa mutiraiguana ndugathi kuruta sadaka niguo wambe ucoke mukaiguane tondu waruta sadaka iyo na mutiguanite sadaka yako ni bure ni tuhu koguo wagirire kuiguana na kiria mbere niguo ucoke uthi ibada-ini na ndwagirire gukoma wina mundu muhitanitie utari munako ndugathuithie riua utari urathi toro uririkane ni mukuhitanitie na Saimo wambe uthi ugethe mwene wande kana ni angikorwo he undu muritu to cio taru ni he mundu njiguaga thuire rutha imagine thaina na wa kanitha rutha njira ati nyambe ngore mundu ucio thie ndimuherere kaba kanitha iyo ikare Jesu gagatiriri ungiguthwo ikofi riri unengerane ringi ucio ri Jesu riu andu aria magathi iguru ri ni acio maneanaga ikai riri maguthwo andu aria mataneanaga ikai riri maguthwo ri matigathi iguru ngoria atiriri taru tungihitania nawe ri we uhitirie na ungirire mahitia ni makwa kare maku riu ni ngikuhitiria ri ni ngikuhitiria nie ri wagirire we guka kunjira ndakuhitiria na ni njagiriire gukwira njohera yo gikorwo we ni ndakuhitiria ni riu ni ndi muhonoku na we riu uhonoku waku ndukirikiria uhitirie na wage kunjariria ni riu njagirwo njuke ngwa wajirire kunjetha ngwire atia wagirire kunjetha unjire we ndacari ni uhiteirie no ni to ni uhiteirie ri ni ndakuohe yungiaga kuigua ningiaga kuigua riu ningiaga kuigua ni nani ndikoherwo ni Ngai no we ni ukoherwo tondu ni wetikira kurekera muru wa nyukwa niguo gwiciria hau ni maigua riu Jesu ri ahunjagia wendo peke yake arauga atiri endanai no ireke ngwire Saimo andu aingi ri
ni tondu matire mahonoka ri ma leke ndi uthire tondu kuhonoka ni takarugano ke thiini wa kanua kandu gatoikaire ni gatu kuhonoka reke ndigae na ritwa riu kuhonoka reke huthire mundu utari na roho wa Ngai niguo mundu utari na roho wa Ngai ri ni ingefanikiwa ri iwone kuri maundu ta utha ici we Saimo ufanikiwe studio yaku inenehe muno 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 niguo kuri mundu ungeigua wirutu ngoro yake thiini ri he kiundu gitanake atanakena tariu ngari na tayo ino yaku urathi nayo ri kuri mundu kuonaga nayo no ena ngari nene gukira we akaigua uru riu ino yaku ri tu ino yake wa nini riu ino yake ona ena ngari nene riu ngihota guthie ufanikiwe ugie na ngari nene kumukira ri aigue uru handu akene ri akaigua uru riu ucio ni akuragite direct ni akuragite tondu arakuiguira uru niguo mutumia ndari agienda ndari ogithia mwana no we ni wongithitie ona ni urahusika guthi kumuroga nigetha ndakagie mwana riu kwa kugia mwana gwake kuraguteithia naki tondu we thiini waku wina wiru we wi muragani moko maku maihurite thakame wiru tu ni kuragana wiru tu ni kuragana ungimuiguira tu mundu wiru Ngai ataraga mundu ucio ni uragite na ni unite riathani ria kuragana we kana ungithura mundu guthura mundu wagirire mundu wothe umwende ona akorwo ni agwikite ate njirauga atiri mundu uri ukwiteirie umuoere koguo igigukinya uguo we wagire kunjira pole handu hangwire pole nigo cio ni andu amagathi iguru reke ngwire ingiguthira kirima thiku mugwanja ngiraga Ngai haragania mundu ucio Ngai ndakoragwo we wa githemba kiu ta uiguaga andu makiuga atiriri ati mathi kuhoera mundu ati Ngai mwike uru Ngai murage riu ni Ngai uriku ucio wathi kuhoera na Ngai rauga atiriri ndakenagio ni gikuo kia andu aria ehia riu urathi kwira Ngai ati urage mundu ni Ngai uriku ucio wathi kuhoera urage mundu bethe ni ui ni kuri mundu papaciri angiuma haha athie kire kanju ni kuri arogia kire ahonoku ni angoma ti kuhonoka mahonokete mundu athie kira kanju vice versa ke ngwire Sami akinyanga Biblia ambia kuya ngũ iguru uguo Ngai mwike thoni uguo Saimo kwina Ngai nyingi ugithoma thiini wa Korintho wa keri ri yuga kwi Ngai wa guku thi na ucio Ngai wa guku thi ni shaitani ni ibilisi koguo ni kuraringana wathi kuhoya u be papa siri athi kuhoya na ithinda wa iguru kuhoya Ngai wa iguru amepotea tondu Ngai wa iguru ri Ngai ule wa iguru ni wikoro Ngai wa ule wa iguru ri no akorwo agikorora na uru waku ri angiakuragire tene tondu kuri mundu ukira athi kuroga na Ngai ni aramuruthiriria Ngai akoragwo agite biu na gwituma radi murage hari mundu ahetaga kisai akijira kwi mundu oririe Ngai ri we Ngai ri niki wikaga ku iguru na maundu maya mothe marekekana urona Ngai akimwira atiriri we riu ndirenda wike kaundu kamwe uhambe muti iguru wikare ku muti iguru na ndukarie na muti ucio wari handu ruini he handu ruini utekera kabica handu ruini na hari andu marahetuka niguo no hena muti na ni werwo we Saimo hamba hau muti iguru na werwo ndukarie niguo umenye atiriri ona Ngai ona maundu maingire ndaragia haya hau ruini ri hagiuka mundu kunywa mai hoka mundu kunywa mai ri agitiga kabagi atiga kabagi gake ri hagiuka mundu gikunywa mai nona ucio mundu agakunywa mai ri we akihetukira agithie anywire mai athiete no hagiuka mundu gikunywa mai akioya kabagi no ure we hare iguru Saimo ri erio ndakarie we ni urona no oire kabagi no riu uyu tigire kabagi ri acoka ri akororia utakuete kabagi tondu uria woire kabagi ndakioire athie niguo uyu ngi woka kunywa mai ri oka arakora hatire ndanakora kabagi no mayoka kunywa riu uyu gutigire kabagi ri akimukora amukora akimuita kumuita rehe kabagi gakwa kabagi kariko no riu we hare Saimo we rio ndukarie uragire wagire kuo we ti ucio ndutige wacha
weri watere ndukarie riu we no wonire mwenye ure woya kabagi ni umenyire no no roragwo tiwe niguo ndigekira riu agikua kionaga riu oragwo ithe ndakimuraga no ciathie niguo riu we watigwo hare iguru kamute-ini na haha thi uriri hena mundu murage ugwika atia tondu andu mokari na makore mundu murage haha ri methe magukore hau iguru kai ukwirwo ni wema makuga no oraga we makwirwo ni ora koguo mundu ucio riri ario ikara hau kamute iguru no kuma mwiri akiura tondu amenyire ndakorwo haha kuritwikanenie koguo Ngai ona wa muona ikarite iguru ri kira gitumaga akire ri to ni aramenya niki gi thiini waku yani eragwo mutiri uciaraga matunda maguo niguo riu agikorwo we wi mundu muru Ngai ndangimakio ni maundu maku moru no korwo wi mundu mwega alafu wike maundu moru Ngai no amake tondu mundu mwega ni nature ti gwitia ti gwitua niguo ati witwe wi mwega mundu mwega ni mwega na mundu muru ni muru nikio rero ati no nginya uciarwo maita rita ria kaigana ria keri nigetha ume hari uria uru uke kuri wega niguo tari we ungikora haha ukore ngui igikwira atiriri Saimo ngui haha kana ng'ombe uka iwe ngui yako ati Saimo ni igoroka irokura ikiruga urakira gucokia nikira ni aria iyo kitakire ngui koguo we uria uiri ngui ndiaragia ona bara buda ngiri mundu we koraririo ni bunda ariyo ni bunda bunda ni raria no wona bunda arikia kwaria bunda yarikia kwaria ri bunda ni onire ngina maraika hau no rukiru ke ngugaga ni atiriri mundu uyu ngui eno yaria ri warega gucokia tondu ti nature yayo niguo no ungimikora ngui kuge gugu wezi ona ajabu ungiona hena kiria hena thi urakiona ajabu niki na nature ya ngui ni gukuga niguo koguo mundu muru ri nature yake ni uru niguika uru na mundu mwega ri nature yake ni undu mwe uguo mundu mwega Ngai angionekite uru ucio no amake muno no amake nikio atiri mundu wothe uciaritwo rita ria keri ndangihota kwihia tondu ruciaro rwake rumite he Ngai niguo koguo andu aya mauga ati ithwe twi guku turi andu no tuture twihagia tuture tuhoyaga ihera kuna kitu kama hiyo niguo wagiriire waciaro rita ria keri wewe muthingu na maundu maku ni mega tu na ti kwirazimisha ni nature ndunge thaici Saimo ri wewe mundurume niguo na we mundurume oguo ri ndurathie nduri matuine niguo urahitukira barabara ici airitu marite nguku ici cia guthiururuka ici mena mafurumbanya magakorwo na mafurumbanya na ni atungu na mena manyama na riu tondu weri wi mundu ri na wi mundurume ri ungikora ni urenda ni uraigwa na hiyo kitu ni kama ni mzuri umenye bado hujabadilika ni hivyo mundu wothe ubadilikite niona mundu gwitwo Ayubu ukithoma Ayubu 31 yukaga atiriri ingihota atia ni kumutamani mwanamke ama kumutamani msichana tondu hiyo si nature yake riu ucio angiona maundu ta macio ni anachukia yani ona ndangikora hau we uri wathi wakora ati thaici ati ni wathi wona mundu thiwe thaici na mutumia uthina haha oguo wichanganye we ithe na mutumia na thaici ndukoragwo na studio ithe ndo matira kuona uthi oguo patane na mundu oguo muhiki muthi muingire rojini wenda kuja ni mukuma hamwe ona kuingira tutingira hamwe ukumwira thiaga ni ndiroka na wape wikare ta mathaa mau riu ngorie ri hindi ya mwathi mweka gitendo kiu mwathie gwika ri ni ruo waigua aca na niki kiragituma ujutie tondu wagire kuma kukiuga atiriri ai ameniuma koguo thambire mehia ni mecama mehia mecama riu thina wa mehia ri ni gikuo no mecama tari mundu gwitwo Adamu ri na Eve ri thiini wa mugunda wa Edeni ri itunda riria merirwo matikarie ri matiareire makiigua ruo ni maiguire wega
marire makiigua wega no riu kindu kiria giacokire gukorwo hatari hari thina hari ori ni kwirwo umai riu ndirada wikira atiriri ni tutige kuona tari riandiko taona picha kamili we na mutumia waku mukirwo umai fuganyeni vitu vyote tokeni mwejaga mwejaga riu ucio niguo chungu hiyo ndio mshahara ya dhambi koguo dhambi ni matatizo na mshahara yake ni kifo korwo he kindu Ngai endaga ri ni andu makorwo mari athingu niguo no korwo he kindu ngomendaga ri ni andu makorwo mari ehia koguo kiria Ngai arenda ni uthingu nake ngoma arenda gukorwo we mundu mwehia riu system iria ngoma aratumira ri na system iria Ngai aratumira ri ni andu matamenyaga koguo andu maihurite kanitha-ini na makanitha no matiwe system iratumika iriku niguo ari kindu ndenda umenye hau Saimo nona we thiria wathio kiuho kiremba nduohirwo kiremba ni arefi wohirwo kiremba ni andu a dini na andu ya dini iri magirire kuhakikisha we no wakinya kwa Ngai magirire kumenya uguo nikio Ngai auga atiriri kipofu agifuata kipofu mwenzake otheri magwaga irima ni sawa koguo andu aria makuohire kiremba kiu kihana hari ndaigua kwamba kiremba ni uthingu wa mutwe cirio ni ndanaigua uguo koguo andu aria ohia kiremba ni andu a gwetha uthingu koguo we wagirire gutongorio uthingu-ini ngina ukinye kwa Ngai uguo riu urenda kuga taru thaici we ungihoera mundu kana kuhonoka niki tamba undareni kuhonoka ri ni andu aingi ni makiugaga maundu tofauti no ni ndi tofauti nao thiini wa thaburi ri igana rimwe ria yani 119 155 yugaga kuhonoka ni gutia maathani ma Ngai aria othe matatiaga maathani ma Ngai ti ahonoku for example together is mundu ni atia gutwika muithiramu kana mundu ni uma mehi-ini ni arenda kuhonoka wagirwo ni gwika atia we wagirwo kumu process iriku ni kindu kiria njagiriire gwika mundu ni getha atuike ni ahonoka ri njagiriire kumuhunjiria ndumiriri ya ma etikia ri ndimubatithie ndumiriri ya ma ri niguo ndirenda taru mundu ni oka taru ni thi mundu ndathia kanitha kwa mina ta kuokoka agoka kahoerwo iyo si kuokoka mau ni matuhuhu mau ni matuhuhu nwe tani ndatoraga honokaga o muhunjoka ngahonoka kore matura mahonokaga ati tondu metikite kuhonoka ri ni guturia maru ahoerwo niguo riu ti uguo Saimo kuhonoka ri na nikio igwaga ritu ni atuhonokirie ni aratuhonokia ni agatuhonokia niguo koguo ni process mundu uratuika ni muhonoku ri ni mundu muthingu ndari na mehia ungimuthima na maathani ma Ngai ona rimwe gutire ringi muruta mahitia ucio mundu no uge ni muhonoku ndi muhonoku uguo mundu uyu woka ni are tuge no mundu ni uma wihi-ini ni okari ni gathabari urabatara wambie ni gathabari arani haga kinya ugeru ndi muhonoku ni ri akahota gukorwo ni maundu maria mothe arekaga mehia ri mothe ni ahotete kumahota tau no na lawishi ona ngikaha uturie maru na we ni unyuaga bangi kana ni unyua thigara ngwire thini wa ritwa ria Jesu ni ndakuhoera uge ni ndahonoka ndakwira ruciu no ugathi kunyua thigara iyo taru hakiri muhunje unjira atiriri ati mundu angioka kuhonoka ri muhoere ri okorwo ni mundu wa thigara ri tiga thigara immediately riu akihonoka ki no ni ahonoka muhe tu time ya gutiga riu ndakihonokete badu uguo ri in short ri ithuothe tutiri ahonoku Ngai ni ari andu ake nona tari yakwerirwo thiini wa hindi ya Elija andu aria mainamireire Bali Elija kiagwa ni mimi no ni ndigarite Ngai ni amwirire towe hari andu angi
matakutureirie ndu thana muyo niguo ona tha ici kira tuwe ni ati mundu uri ungimenya andu acio no ngai we ndungimumenya ndungimamenya andu acio no yakuga ati ni honokete Jesu ni mwathani izo ni kerere tondu tariu ungikirora maundu maria kiria ri ungikora riu maundu maria andu mekaga ri ungikora basi andu tia hono haha uguo tha ici ri we wanjira atiriri tariu ni ndakiruma mundu ngiuka uguo ahingicite na ndamuikia ciugo nditi riu wi muhonoku ndungika uguo ndaza urenda kunjira ma we muhonoku riu ri nie ndi muhonoku reke ndie kwijishuhudia tondu njagirire gushuhudiwa kira ati ndukane haria ndikuriuga atiriri thini wa methali we mwenyewe ndukajishuhudie reke ushuhudiwe niguo nona arutwo wa Jesu ria mathire Antiokia ri matiathire kuwa sisi ni wa Kristo turi ono kwira sasa o mathire andu aria monire tabia ciao ri makiuga na andu aya ri niguo andu aria Kristo niguo koguo we wagiriire kwirwo ni andu yani andu aria magukuona ani mugire na Saimo ni mukristo riu mundu ucio ni junior aria kiuga ucio ti muhono riu mundu ucio rumire ugire aya bado na akunginyite haha na ona kuria wandu mangi ungithie muhingiricane na mundu ugatiriri ngwamba kuiga Jesu kando twambe tuonane na niguo gwikite ni bado no riu we kindu kiria kirambiriria ri ni gwitikia niguo warikia gwitikia kindu kiria kirabatarania Simon ni gwitikia atiriri Jesu ni ahonokanagia hiyo ni step ya kwanza niguo hiyo ni step ya mbere leo step ya ile rafu atari ni Ngai gukuhonokia niguo Ngai ri ni ungihota gukuruta maundu-ini macio moru niguo na ndirakuruta maundu-ini macio moru hanjirengi eragwo wetikia ri Ngai akuheaga roho wake roho wake niguo Ngai akuhe roho wake ri ucio roho wake ri niguo tumaga mitugo yaku ihanane na ya Ngai koguo tiwe kwirutira twanjie kung'ang'ana ati ni ndirenda riu tha ici ndige gutuika muici no riu muici andu ingi meciragia muici no uria wa kuka ng'oe gate ino no kuri muici ungi wiyaga na karamu niguo na kuri muici ungi we office ya thirikari na no araia no mbeca cio araia ri no ciratwara kanitha no ni muici na taru tondu he muhunjia njigua akiuga atiriri ni ona ugikorwo we mumaraya na ukiurute taithi gwakwa ni ndire na thina nasa we leta zote Ngai ndendaga mbia cia mumaraya asa wira wagirire kuga atiriri mbeca iria wagirire we kurutirwo sadaka ri korwo we muhunjia ri wagirire kurutirwo sadaka cia mbia halali mundu rutete wira halali akona faida niguo he mbeca halali iyo niyo sadaka wagirire kuria no sadaka ya maraya ndwagirire kuria asa sadaka ya maraya ndwagirire kuria no kumuhoera atia Ngai rathima wira uyu asa ndwagirire kuria sadaka ya maraya ndwagirire kuria sadaka ya muici icio ni sadaka utagirire kuria tondu nikio wonaga atiri ni tayu hindi ndahunjagia na ndakihunjia tondu no ngire na maundu ngaira mundu atiriri mundu wothe wina sadaka ya halali ri anipe sadaka yake niguo sadaka ya halali mundu wina mbia cia halali anipe sadaka to nini sitaki sadaka ya maraya na riu kumenya naki ndwe we no wauba kuga no wauga riu Ngai ndagikuria riu mundu ramenya mbeca ciake ni halali ri atakuletea niguo no mundu ramenya mbeca ciake cionekete na haramu anaenda muhunjia wanjirire atiriri hindi ari na thina muno na ni ahunjagia muno akihunjagia uhoro wigie utharia agathiaga akera andu mutiagirwo ni gutharia we akorwo we mutumi we muiritu ndwagirwo koma na muthuri wene uguo kiki haya ikinya time ya kuwika ati kuruta sadaka areheirwo mbeca ni muiritu na akimwira atiriri Bishop nyita mbeca ici na tondu uracicambia kaici ndutite thukumite nario riu ndigukienda kurigweta riu Bishop aconokire ona ndahunjirie kihunjio kiu ringi na ni areherwo mbeca njega ni oire ni rigiwa etigate na wina thina muthuri tuli nginya tigiti siwezi kuchukua ajiri uguo siwezi kuchukua icio ngumwe na wenda naye tu
Tabuka fiu hali ya ndiko ngore ya haha ndirauga fiu kabisa ya kwamba Mungu hataki pesa ya kahaba. Pesa ya kahaba hali ya ndiko thini wa Kumbukumbu ya Torati ucokarithia maathani ndiuga atiriri ujira ujira wa kahaba ni ibuku ria Kumbukumbu ya Torati 23:18 lauga musirete ujira wa kahaba wala mshahara wa ubwa katika nyumba ya Bwana. Mshahara wa ubwa ni uliko? Uko wendagia ngui? Asa Ndio tevamire haha ubwa ni andu rehia. Ha ni mbeca ta iriku ni mawira ta mariku ungikorwo ukimenya ni moraruta umenye ndwagirwo kuruta gicunje kana sadaka ukahaba wici nona na kindu kigitagwo riba niki riba ni tari utha ici ungombithie ngiri alafu njire ngagucokeria na ngiri imwe na matano ndiagirwo kuruta asa matano macio macio ngaida ngienda hiyo riba broker nguria tari utatiriri tari nduge ni urendia ngari ino yaku ujire ngari ino yakwa Saimori nyendia milioni na niĩ thiĩ nyone mũndũ rĩrĩ mũndũ ũcanũkĩte nĩmwenderie milioni icio igĩrĩ ndathũkũma milioni yakwa rĩu nĩ biacara waruta ndĩrĩ no kora mbeca icio ciothe ndathũkũma rĩu kĩrĩa weka rĩ kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka thaa ici rĩ no ngĩona bithaa ta rĩu thimũ ĩno ndĩmĩgũre ngiri ndiagĩrĩire kũmwenderia mũndũ ngiri 2 no ingĩetha faida ĩra make sense he mũndũ ũcio rĩ hiyo ni faida ni mapata nikeragwo thini wa faida iyo ri ni wagirire kurutira Ngai gicunji gia 10 ingi meria ngiri 2 ni ucio mundu wenderie ni wa muiya ni ngubatara kuruta gicunji yo Ngai ndangienda haya he riri agane taru ngori atiriri yungihe taru yungihe ngiri 5 njire Simon ndakurathima na ngiri 5 ngukurathima na ngiri 5 icio ndakuhe riu icio ni halali no ndute icio no utire gicunji ciake tondu ni mbeca citauma guoko-ini gwaku na nicoka guoko-ini gwaku so anything that is coming kitu yothe ambaye ni income unashika na mkono yako ambaye huku kuwa naye no nginya urutire gicunji uguo mbeca citari halali ni kuga ringi ta cia ukahaba riba wici mushairoku wici indo icio citari halali mapasta maria mathia magatunya shirika icio ciothe ni haramu Ngai ndetereire ati we uthii ukamwethere mbeca umurehere ti ati umuthi Ngai ndagukorwo na mbia cia kugura mboga ati Ngai ndahana muhunji ucio wendu atetereire umurehereria kagure mboga na hau arie aca Ngai kindu kira renda ni uthingu yani kitu ambaye imenyoka na ni uwi Saimo ndeketie kuruthiriria ngona andu aingi tha ici mareta Kristiano kai mwaki ni umetereire tondu ukristiano wao wa tha ici na maandiko ni maundu maya meri tariu tha ici ri ni akristiano igana mathia mageka uhiki wa muiritu na mwanake matari monana na mundu wothe yani Biblia ugati utare wamenya mundu rume bikira utare wamenya mundu rume in short muiritu virgin virgin no tiingi ni anini muno na thini wa Israeli ri wetha ici tondu ina mwana wa kairitu ri alafu hoke mwana wa kahiri na nerenda kuhikia muiritu waku ri Ngai ekirite sheria iriku thini wa Israeli kwa watu ikaga atiriri aria ndana thoma muiritu ucio no nginya akorwe gathirange agire koe gathirange na we mwenyewe ushuhudie ti mathi makauge na kuu we mwenyewe ushuhudie ishara ya uthirange wa kairitu wako ndu wewe muthuri wewe weithe ugushuhudia ati mathie nona mathia maeka atiriri riu mutumia waku nawe ri uria wathi woya muiritu waku athi kumuhikia ri no nginya mangiathire marehe ushahidi ati muiritu uyu nie ni ndamuhikia na ndamuhikia gathirange no ungithie na muiritu ucio ucoke uge muiritu uyu ndauma gathirange
ni kuragwo oragagwo oragagwo hau mbere ya andu niguo wanyita riu ri tha ici ri kai ngai ucio warutaga watho ucio ri kai agarurukire ndari agaruruka kindu kireheririe ri ni kindu gitagwo riri adhabu yani hukumu ya kuragwo ni andu no we no akoraga andu we no we ukaruta hukumu muthenya wa mwisho riu Saimo wahikirie muiritu utari gathirange ri etarire cira uriku atire niki kai ngai ucio wakirutaga hukumu ya andu aria mahikia mundu utari gathirange ri kai matari na hukumu riu tuge atiriri ndaca akoro tuge tari ni muonana na muiritu thaici mutirahikania thaici muiritu ucio thuku urenda kunjira gweterera miaka 10 wagirire gweterera ngina nikio ndauga atiriri barabara ya guthi matu-ini ri iragwo ni nyembamba iriri okay nguria atiriri tutuike tikaga kuhikania ni hindi yo muonana no riu mukionana nake ri kuhikania andu marekira hakiri-ini tari guthi kanitha ni direct ti kanitha we wagirire wamenya u ni muiritu ena aciari nona niwe warikia guthi kuiguana na aciari ri wi harari na muiritu uyu niguo ndiroria atiriri taru tha ici ni muonana na muiritu na ni muonana na no uga atiriri kuringana na uria hathie ri muiritu uyu ndikumutiga ni ngumutua mutumia mahitia meha mutumia wanda kumutua mutumia ri no nginya uthi uiguane na aciari yake tigori ugicoke uthi kuria sawa sawa iraiti kabisa ni guthie iyo wathi ugatiga riu ucio ni umaraya no wanyita no riu tukeriria horo wa mutumia ndui ndari na ndagire guthi he muthuri ungi riu atuika ni agirire guthi egathirange atuika ni wa Saimo riu Saimo wathire hari uria utari gathirange ri ucio mutumia ndari na hukumu Diko nziro ne kuri road test we ndugagithie nyingi riu andu manahikania magathi Mombatha matiganira kuo riu kiria twagirire gwika ni kumenya atiriri sheria ici ngai aigire ri ciri okuo ona kori tukicihiteirie ni twagirire guciungama gwitikia ati turi ahitia so long as tutirabuata mawatho macio ri tutikauga matire kuo tutikauga matire kuo tukiuga atiriri ithu ni kuhite tuhititie ngai tuohere niguo riu ngai nake gwa atiriri undu wothe muhoere uherari ni awohagira niguo no ndawohagira ati huru ciru ati wewe ati ngai mehia maria mothe nguhitie njohera gutire no nginya umakiri nikirona mundu gwitwo Daudi ri athire akioya mutumia wene na akiuraga muthuri we no nona oka ni erwo we ri watigire mutumia waku ugithio kioya mutumia wa Uria alafu ukimuraga no wanyita riu Daudi rauga Mungu nisamehe hiyo upubafu niguo riu nikio getumaga ngai amuohere Daudi tondu Daudi ni ajutia niguo riu kujutia kou ni kugutumaga kugie na woheri riu we Biblia ri yugaga atiriri mundu uria ututhitangaga kwa ngai ri ni shaitani niguo koguo nie ndiri haha njuke thitange mundu no shaitani tondu gutire kindu atonaga shaitani ni arugamaga guthitanga akagwa na Saimori tondu rauga Saimo ni waku ri ekite 1 2 3 niguo wanyita no nake Jesu arugamaga akauga atiriri uyu Saimori ona korwo ekite no ri ni ngumuhono koguo Jesu wira wake ni kugarura Saimo atuike muthingu nake shaitani ri wira wake ni guthitanga Saimo no riu hari agakinya murango ucio uhingwo igutire mundu ukoherwo mehia ringi okay andu ti muhinge bado uguo we still have tuna muda na ti muda munene laici ndrona kwina haro irahuranwo ya Marekani na inetwo ndu Irani no tuharo tuhurai gwa tuharo tuharo twetereire sheria iyo imwe na sheria we mweri ukaigwa ni kwa hitukio kindu gitagwo sheria
ya ibada emwe nona one world religion umenye murango no wahingwo ala Gũria thaa ici rĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Abu Dhabi Abu Dhabi rĩ nĩ gũthondeke sinagogi sinagogi nĩ yao nĩ Ayahudi nĩ gũthondeke kanitha kanitha nĩ yao Christians nĩ gũthondeke mũthigiti nĩ wao Ithiramu koguo Ayahudi na Ithiramu na Kristiano rĩ marathiĩ gũthondeka dini ĩyo rĩu nĩ hagatuĩkĩra nĩ one world rĩrĩa ũkaigua one world religion na nĩ cigatwarana na one world order maũndũ me matatũ one world religion one world order one world currency rĩu hĩndĩ ĩyo nĩho mũrango ũkahingwo thaa ici ngũrie wĩna mbia mũhuko ciĩkũ gũkũ thimũ-inĩ ciĩ thimũ-inĩ tene rĩ andũ maikaraga na mbia mũhuko kana magathi magatwara bengi ugacoka wathiaga ugacomora nĩ ũĩ nginya bengi ĩyo mbia cirĩũka ciĩkĩrĩtwo system-inĩ na nĩ ũkũrigwo ta rĩu andũ arĩa me Marekani rĩ ngwĩciria thaa ici nĩ manjĩtie kwerewa mbeca igũkate ikorwo ci system na system ĩyo rĩ ndũrĩgũraga kĩndũ gĩothe kũrĩ kĩndũ rĩthiaga kũgũra ũkerwo no nĩkĩ maragĩcitawara Biblia kiuga atĩ matikohota kũgũra kana kwendia korauga makaga kũgũra kana kwendia atĩa rĩrĩa thĩ ĩno ĩgatuĩka nĩ yarũgamio thĩinĩ wa ngoma na nĩ ngoma rĩu thaa icio aramĩtawara na andũ nĩ magĩa na rũri rwake andũ arĩa othe a Ngai magathĩnĩka ũrĩa ũtarĩ wona tondũ ũmenye matikahota kwendia kana kũgũra tondũ kĩndũ gĩothe ũrendia kana ũkagũra no nginya ngoma ĩtĩkĩre ngoma uga no nĩ ũkwendia ngoma uga no nĩ ũkũgũra akũmenya atĩ nĩkĩ ũragũra tondũ ũgũraga na system ndũrĩthiaga ũkagũra mũhuko atĩrete ũrĩgũraga na system koguo system ĩyo nĩwe ĩrĩugaga na Saimori mbeca ciake rĩ nĩ ta igũraga Biblia aja na Saimori mbeca ciake rĩ nĩ ta kũrĩ handũ atũmaga andũ magathi kũhunjia na Saimori mbeca ciake nĩ ta arutaga taithi icio othe ndũkaruta ũrĩ kĩndũ ũranyita nĩgũkũritũha mbaci no nyita na nĩkĩo ndakwĩria atĩrĩrĩ kahinda kangĩ korwo wĩna kamũgũnda handũ Saimori rĩu nĩtũtige kwaria ta ũrĩa atĩ ndĩroka haha studio yaku maũndũ mangĩ no nginya wambie gwĩciria tondũ niĩ thaa ici na nĩguo ndĩreka thaa ici nona Ngai nĩ angĩaremirwo gwakĩra Adamu na Hawa muji magoroba makari managerera lami nĩ angĩaremirwo ndangĩaremirwo na nĩkĩ gĩatũmire mũige shamba mũgũnda nĩkĩ gĩatũmire tondũ Ngai arenda atĩrĩrĩ we Saimori hakiri ciaku ciothe cikorwo he ũmbanji wake nĩwanyita rĩu thaa ici gũkũ we gũkũ taũni rĩ nĩ ũreciria ũrĩonaga mĩtĩ ũrĩonaga manyũmba manene makari manene mabarabara marathondekwo nĩ China na nakũ rĩu hakiri ciaku cigũkorwo ciĩ dunia no mũndũ wothe wĩna hau kamũgũnda-inĩ gake rĩ arĩonaga maũndũ ma Ngai tu mũndũ by the way nĩ nginya andũ me gĩcagi matirĩ mehia maingĩ ta andũ meta me Nairobi na nĩma nona ciana iria cirarererwo haha taũni na ciana iria irereirwo gĩcagi nĩ vitu mbili tofauti rĩu angĩkorwo we kuma tu hau gate-inĩ imacio maburubanya marĩ okuo ta njĩra mũndũ wĩ gĩcagi ahĩngĩcanaga na mabebe na ng'ombe na mabebe na ng'ombe akiuma hwainĩ athiĩte gũtwara ng'ombe ciake nĩ ngũkũ korokoro nĩ mũgũnda nĩ kũruma ng'ombe nĩ kũruma ng'ombe ĩyo no we no rĩu we gũkũ ũgũtũra gũkũ na maũndũ matarĩ monekana na nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ andũ magĩrĩire kuma miji marudi katika vijiji wagĩrĩire kuma miji ũthiĩ vijiji tondũ Ngai nĩkĩo arenda kũruta andũ nĩgetha amatayarishe ta rĩu thaa ici rĩ na nĩkĩo ngoragwo ngĩarĩria thĩni kwĩraga ũhoro wa ndawa ũreciria nĩ andũ igana me mijini ũngĩnje kũmera atĩ ndawa cia kĩmerera no cimatibu na niĩ ndĩrarĩkirie kũmenya especially andũ ta Maathai na andĩ arĩa maikaraga na kũu ũguo rĩ mahũthagĩra ndawa icio cia mĩtĩ nona Maathai ngwĩre Maathai arume nona arume magũkinya mĩaka 50 arume ingĩ nĩ arĩa ndangĩthuguma akinyia arĩa athugumao
Gũkũ mujini no ũngĩthiĩ na kũu kũrĩa Maathai ya Nandi na kũu ũkora mũndũ na mĩaka 70 na thuma ũguo no arũgie rũgiri rũrũ ũrecia nĩkĩ nĩwona ta thaa ici andũ aingĩ mena kĩndũ gĩtagwo prostate cancer. Prostate cancer Saimo ndakwĩra prostate cancer andũ arĩa mena mĩaka kuma 45 50 kwendelea nginya 60 nĩ andũ arĩa mena atumia tarĩ thana mũnyũmba tondũ nĩ arwaru. No ũngĩthiĩ harĩa Maathai agũkũnengera kanyamũ tukak agũthiĩ ũguo kĩmũtĩ-inĩ fulani ũguo agwethere ũmerie prostate cancer yaku ĩthire na huduma yaku ya mutumia ibada hiyo uifanye vile inatakikana kufanyika. No rĩu andũ aingĩ arĩa megũkũ mĩjini weko na matatizo hujawahi kuona. Na ũngĩje kũmera hii ndio hii maneno yote iwaishe inabidi akili yenu irudi wapi? Na gũkũ mũciĩ. Na gũkũ mũciĩ. Koguo andũ aingĩ marateseka nĩ mĩji tondũ hakiri ciao ciumĩte ũngai-inĩ igoka ũdunia. Ũdunia rĩu ũcio nĩ manyũmba maya marakwo makari manene nako rĩu akiri ciaku ciothe cimebebwo na hiyo nĩguo. No Ngai akiga Adamu thĩinĩ wa mũgũnda Adamu ikaraga ũguo akora nyoni gĩũkĩra kĩroko no kũina iraina nona ũgĩthiĩ hau no ng'ombe nona nĩguo. No rĩu thaa icio ngĩra mũndũ thaa icio maũndũ ta macio ndagũkiuga atĩ ni ushamba. Yani ndasha ndagururia atĩ ushamba tukose kukaa kwa muji nona. No mũndũ wothe ũrenda gũikara ũrĩa Ngai endaga kaĩ no arĩcoka mujini. Na no amenya ũndũ ũmwe rĩu no ũngĩkorwo wĩ mũrwaru rĩ mĩrimũ mĩingĩ rĩ rĩu he mũndũ warĩ mũrwaru no ti cancer akĩrĩ nayo arĩ na prostate ĩyo nĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ prostate no rĩu nĩ harĩa gĩkaga atĩ agĩthiĩ athondekwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ indo iria ciothe andĩkĩirwo arĩrĩaga nĩ indo cia mũgũnda. Nĩ indo cia mũgũnda blend sijui carrot na nini hiu na kunywa hiu nafanya nini na nini actually ona ndũthiĩ thaa icio na wĩrĩ nguge ndũrĩ na thakame ũkwandĩkĩrwo ma green hau o irio cia mĩgũnda ũguo I think they are the best. Yani Mungu hii maneno ambayo ametupata si mapenzi ya Mungu na tumite tutuike andũ maingĩrĩte thĩinĩ wa mehia makĩria tondũ wa gũikara nature tofauti na nature ĩrĩa Ngai endaga nona. Koguo thaa ici ona korwo nĩ tũkũhunjia mijini no nginya tucokie andũ hakiri katika maumbile ya Mungu andũ nĩguo mahone roho ngoro na mahone mĩĩrĩ tondũ andũ nĩ arwaru ngoro na nĩ arwaru mĩĩrĩ tondũ rĩu auma haha nja ũkora kanitha hau ya mũkũrinũ wauma hau ũthiĩ ũkore kanitha ĩngĩ andũ angĩ mararũgarũga hau. He handũ ndĩrathire nona wĩrĩrĩ wĩ harĩa Mũthaiga rĩ wĩikũrũkie ũguo ũrĩa mũndũ athiaga akaumĩra mũrango kubwa rĩ ndakorire nyũmba cihana ũũ nyũmba cia mabati kwanza kanitha ciarĩ tara-inĩ ĩno nĩ kanitha ũũ nĩ mũrango wa kanitha immediately wahĩtũka ũyũ ĩno nĩ kanitha rĩu ngirigũona nĩ ciaki na nginya mũtirahota gwaka mũrathomera nyũmba nĩ cia mabati mfunge zote ama muungane mnini na ĩno ti njihũru magĩkiugire atĩrĩrĩ reke tũhinge ĩno twambe tũihũrie ĩno no tondũ ĩyo ĩtagwo Babylon ĩtagwo Babeli na wakora no ndarama marahũra na kũrũgarũga hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mareka marũgarũge alafu pastor arie maũndũ merĩ matatũ marute sadaka nyumbani. Nĩ arwaru ngoro na nĩ arwaru mwĩrĩ na hakiri. Yani turauga ngoro mindset iko na maradhi na sasa mindset ikiwa na maradhi nĩ arwaru mĩĩrĩ. Koguo ona tũkĩmathondekaga maũndũ ma kĩmwĩrĩ no nginya andũ mathondekwo maũndũ ma kĩroho na Biblia peke yake nĩyo yagĩrĩire kũruta mũtaratara wanyita. Rĩu niĩ ndihotanaga na andũ tondũ andũ marenda uge kĩrĩa marakenio nĩkĩo wamera Biblia yugĩte ũũ ta ugĩra andũ tokeni mujini endeni vijijini makwaje kuwa uni nabii wa uongo unaona waje kwenda andũ waacha kutumia matembe enda tumia makaa
thiĩ kũrĩa makara nĩ mũtĩ mũcine ũgathĩo nĩ makara kunyua wewe na cancer utapona ũrecira kwĩ mũndũ gwĩtĩkĩra anigwa nini nĩguo no anyita koguo Saimo mimi ngwĩciria niĩ ndĩ tayari kuga kĩrĩa Ngai endaga nĩguo na ndirĩ tayari kuga kĩndũ kĩrĩa andũ marakenio nĩkĩo nĩguo okay thank you muno ona mũthĩ ndirona ta tũkwaria maũndũ mangĩ makĩrĩte macio na tũrĩ ona kĩrathi gitu gĩa kwambĩrĩria Bible study no tũkwambĩrĩria as soon as possible but for today mwĩtĩkĩra tũrekerie hau tuma na Mr Francis Ndasha na nĩ agũtũhe namba yake ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkenda hihi kũmũkinyĩra ni reke njuge ũngĩenda ndawa ya nda tondũ yo nĩyo ngĩrĩ ndanyua ona he hĩndĩ ndĩraiguire ta yahana kaũndũ ndathire ngĩrĩa nyama handũ nĩ ũraigua ndekirĩte ũguo ngĩeterera rũciinĩ rũrũ ngĩringa gĩkombe kĩgima ĩni ũkĩhona ngĩigua rĩu rĩ nĩ ambia gũikara wega harĩ mũtumia ngwĩci athikĩrĩirio haha haku nĩguo cio mũtumia arĩ na H pylori na gas rĩu niĩ nĩ akĩhũrĩire thimũ ahũrĩra thimũ Saimo ndakĩrĩ o maũndũ-inĩ o makwa ngĩkĩmwĩra hiyo ni shida kidogo nĩguo na utapona ngĩkĩmwĩra nĩ mbeca fulani na ngĩkĩmwĩra tũma mbia nĩ akĩndũmĩire mbia nĩguo no andũmĩra mbia rĩ ndiahotire kũmũtũmĩra ndawa hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manjohire agĩkĩhũrĩra ũtukũ ahũrĩra ũtukũ akĩnjĩra iwe na ndikwendaga ndikuaga we nũraria ma ngĩmwĩra niĩ ndiragia maheni madam na nĩ kaũndũ kanjohire no rũciũ nĩngawĩkata nĩngagũtũmĩra ndawa no akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ mabiũ nĩ ngona ngĩmwĩra we tiga macaka ũguo ũraigua gĩkwa nĩ ũkũhona rĩ utapona mũtumia ũcio ndamũtũmĩire nĩ mũire ona akona agũthikĩrĩria video ĩno ndakĩmũtũmĩire ndawa ndamũtũmĩra ndawa rĩ nĩ atũmĩrire wiki ĩyo ĩmwe ngĩmũhũrĩra thimũ tondũ no rĩu andũ aingĩ gwĩtĩkia mũndũ nĩ ngumu andũ nĩ aiye andũ nĩ ahenie rĩu ndũngĩmenya nũ ũrauga ma ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra rĩu rĩ ũrathiĩ atĩa na ndawa unaendelea niĩ reke ngwĩre ndĩ mũhonu no nona H pylori yake na gas ĩyo yamũthumbũrĩte ihinda inene nĩguo no rĩu ndigwĩciria hakiri ciake nĩ ciarĩ atĩ no ahone haraka nona rĩu kĩũndũ kĩu kĩa hakiri icio cinyitĩtwo mateka rĩ nĩkĩo Saimo tũrute andũ aingĩ thĩinĩ wa mateka macio nĩguo atĩ no ngwĩre gĩthe Kenya gĩtagwo atĩa rũthango rũrũ no rũkũhonie nĩguo na tondũ nĩ rwa Ngai rũthango rĩ tigani atĩ rũrũ rwaku ndikana nĩ rwa Ngai kana nĩ rwa gũthondekwo rĩ rũrũ ndĩrona nĩ kũhanda nĩ rwa kũhanda rũthango ta rũrũ no ngwĩre atĩ rũthango ta rũrũ mũndũ gwĩtwo Saimo rĩ no rũkũhonie ngwĩre kĩndũ kĩmwe o tũgĩthiaga kũrĩkia nona mũrimũ wa cukari ti mũrimũ no reke ngwĩre kũrĩ andũ mekaburi-inĩ nĩ tondũ waguo nĩguo ĩtagwo silent killer disease ĩno silent killer rĩ kengũhe kabitsũrĩ kau ka mũrimũ wa cukari nĩgetha ona hĩndĩ ĩngĩ ũgakora mũndũ mwĩre nĩgetha ũmũteithie nĩguo mũrimũ wa cukari ti mũrimũ nĩ cukari ũthiaga mũingĩ thakame-inĩ rĩu mũrimũ ũthiaga thakame cukari ũthiaga mũingĩ thakame-inĩ nĩkĩ hekoragwo cukari ũgakorwo wĩ stage ya mbere kana step 2 sindio step 2 nĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũrathiĩ ũkoya irigũ nona irigũ rĩrĩa rĩru irigũ rĩu rĩru warĩrĩa rĩna cukari na tondũ mwĩrĩ waku ndũra balance cukari ũcio ũgathiĩ direct thakame-inĩ ĩyo ĩtagwo stage 1 nĩ cukari ũrĩa ũrarĩa we stage 2 nĩ kũrĩ cukari ũrauma ini-inĩ rĩaku ini rĩaku nĩ rĩraruta cukari ũgathiĩ thakame-inĩ ĩyo ĩtagwo stage 2 wanyita rĩu we rĩ nĩkĩ ũbataire gwĩka tondũ to nginya ũthiĩ ũkanyue ndawa ĩyo ũrenderio hau nduka tondũ ndawa ĩyo yanderio nduka rĩ handũ he gũthondeke cukari rĩ ĩragũthũkĩria ini na ĩgagũthũkĩria higo no wanyita to nginya ona ũke harĩni si lazima ukuje ati nikuuzie dawa
wagire ukorwo we ndagitari waku mwenyewe nona hari andu magakinya mamenye no matuike ndagitari ao enyewe ni makahota gwitibu enyewe ona hatari gwetha mundu ona gutari gwetha ndaca niguo haya nona kihuti gitagwo twetaga riri kigwa nugu mugwa nugu riu mugwa nugu ri ambaye ni aloe vera ri wewe na cukari handu otinde ugithi gwetha ugithi kumeria gitembe gira guthumbura ri nduikare na mugwa nugu gitanukaga na watanuka kimu riu okwaga kuria kinyamu kiu kiruru na nikio kirabatara gikubalance cukari waku tondu wagire rwari ngoro waku ri ni rwagirire kuruta insulin iyo ni ururu ucio nona wathija nguku ithe thiini wa ini igutiri kanyamu akoragwo hau getagwo nyongo pancreas kau kanyongo kau ri niko gatawa kara balance tondu ni kara utoruru ucio ka balance cukari waku nwanyita riu we kanyamu gaka ni kabirite gatira uta cukari uri gatira utoruru wa ku balance cukari riu urabatara gwika ate niguo tuike we cukari eni riu ngithi wethe manyeni maruru uri ri gituro tanywa ndawa uturo ya tariu nona riu ngima savaji mucere yani citagwo carbohydrates icio carbohydrates ciothe mundu wothe wina cukari na ni araciria agutura na thina wa cukari maisha yake yote nona tondu icio ciothe ni cukari wari ari urathi kuongerera cukari uria mwiri waku utahotete ku balance sasa unaongeza ya nini niguo ithi ndukigirire ukira indo iria itena cukari koguo kindu kenda kwenda kuga ni atiriri thaici indo iria ciagirire gugutibu we mundu murwaru mirimu ino ya cukari cancer ti madawa macio ma thungu niguo athungu acio kwanza magirire makoro mari kitu kidogo sana kwetu niguo ithu twagirire ukorwo twina elimu ya Ngai Biblia ndegwetete haha gwitwo Ethiopia Biblia ndegwetete kirima giki gia Kenya giki urona na twari tweke topic hiyo Biblia nikigwetete nigukuonia nona Kenya no Tanzania kuguothe guko ni kuendeni athungu aria mekuria weko bari sana na Mungu mekuraihu muno kuna no tugire ni kuongoma areketio no guko twi mwena-ini wa Ngai fiu kabisa nona Africa ni yagirire ukorwo athungu tha mayuka guku tukamatibu niwe ndwira moete kaugi gaitu ri ni magwitwo ahindi ni moete ka elimu ka miti shamba magagatumira niko marakahuthira tha ici no guku gwitu Africa ni kuo dawa ciothe iri ciothe niguo ndakuria ndauma haha ndathie Tanzania tuikara thiku ithatũ inya tukuoya indo ifurani uguo na ithondekwo na ithondeke ukimwi na rutha yugira mundu ati no uhone ukimwi awamini no anyita no ni kiria njitikitie gutire murimu wothe thiini wa thi utari dawa Africa niguo Africa na nitukinya handu twenje kuiga vitu peupe niguo no anyita saimo koguo ri kindu kia mbere ni andu metikie ati ni kweli kabisa wanaweza pona hari ibuku da kwirite ati gikote ibuku riri ndirari horo wa juice juice ni tidogo guthio ti matundo guthio gure uguo juice no ye mundu wina cancer no etibu na juice bega yake juice tu agokira kiro wakanywa juice waina kanywa juice kanywa juice uguo na cancer ithire piu nona no thaisi ambia kwira mundu wina cancer no weke uguo atakubali aretekera kuthia sinua na ni wanamugua koguo saimo ni ndi tayari niguo kuga kiria Biblia yandikite no ni ndi tayari kuga kindu kira Biblia yandikite mimi sina hiyo niguo thank you muno Dasha mahe namba ya thimu ni undu wa mundu kwenda kwaraniria nawe mundu uri ungenda kwaraniria nanie ni 0705 602 959 0705 602 959 alafu saimo oi ona heka deciria ino ni ngoragwo ndugamite thiini wa jumbe ari atatu thiini wa kuguririo 14 ithathatu mugwanja na inyanya na kenda hau niho ngoragwo ngithiururuka na no njurie kana no witikire tuthiururuke hau kwanza kiereweke
no problem tuthiruruke hau thiini wa na mundu wothe ugikorwo no ahote kuka na hoja mubadala oke tondu hau niho maundu mothe makomete ona ko ni turigicoka mwanzo Ufunuo Isaya uko nituguthiruruka Biblia yothe no point yetu ikorwo hau kuguririo 14 ithathatũ mũgwanja inyanya ikorwo hau no problem bas hau ni hega biũ Mungu akubariki amen ngai amũrathime na mũgĩe na ihinda rĩega asante yes karibuni sana ni twamugeithia eroreri aitu twi haha ndina director na Mr Kamori ngwicira riu na ni ngwethera ritwa CEO twi haha na ni tuoka twi guku mwena wa Katutu wi haha etiguo na haha ni twendetie broti Katutu commercial etiguo tondu barabara ni weno haha haha ona ndikwenda kwaria muno mko karibu sana riu haha ni haria tugaga ungihitio hinge maitho uguo ati ugi atireke ngokira rucio ugakora hatire by the haha ni thiti haria twatangathire broti igithira no tukumwe riu twina mugunda ungi haha na nikio tuoka ndi haha ndi na Kamori na director na ningwenda matugeithie mko karibu sana tutako Simon K reke tugeithio ni Kamori tucoke tugeithio ni director Kamori yes mwiroreri wa Simon K TV na niĩ ndakugeithia niĩ Kamori Simon ndo ya niĩ ndwaraga site mahura thimu no niĩ twaragia nao umuthi ndi mukenu muno Simon tondu mugunda uyu ni uria tungiuga kuririkanwo ni Ngai ni ndirona hari uri kuona kanyamu gaka haha kari ni Ngai uturirikanite koguo ndimere maikare hau director ne gukorwo agitutake through koguo nake mwiroreri atuona hau nio ikinya na akiambie thabari ya cieko yes wow thank you muno Mr Kamori director we karibu sana asante sana uri Simon niguo geithia andu aitu niguo tionanite niguo no Ngai ni agithiete atutwarite wega na tukehoka onao o haria mundu ari niguo ati Ngai ni amuigite wega ni amugitirite niguo o toguo Kamoriga teng'ere tondu kidogo mwaka ucio no anyitana kidogo niguo no uyu turetikia ati Ngai ni agukorwo ekite atia ekite maundu mega koguo toguo Kamoriga andu aria othe na bintu ciao niguo koguo andu makorwo makigira taito niguo tuthie ta hamwe sai niguo thank you so much director handu haha wanatariria muno hakuhi maita ha ngwicira ni twendetie broti maita maingi muno etiguo muno ni twendetie broti nyingi na ha citirugamaga ni guthie tondu actually ngwiciria producer ndio kana regua ngari kihituka ni uraciguira kwa umbali okay ni wakigwa mwiroreri wakwa mugunda uyu uramie haha ni mita kindu cigana 50 meters mita 50 wow tuge ni 30 na riu ino niyo bara ya gukingira ha mugunda-ini uguo komeire bara ni handu hega muno director no ni gukuhe o kamweke gaka tu utaririe o ndeka cigana ona nigetha hihi mundu utari waigua watuigua kana utari watuthikiriria amenye niki turamwira uhoro wakio karibu sana Simon riu ino ni extension ya Katutu commercial niguo Katutu tutoire toinete no mundu utoyi waima Thika thiini wa ithaa ria kurimwe ugukorwo wi handu hetagwo Katutu niguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor niwe no nyitithanagia Garissa Road na kanyitithania Mombasa Road niguo kundu guku ni ndurangwira Simon ni Kanani ya Kenya niguo actually na Simon haha turi twi thiini wa Katutu Town Center uria wari original una wa mugunda uyu niwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left urorete na Nairobi Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi wari thiini wa mugunda koguo town ino Simon nikio tumita commercial tondu guku guothe tuonaga oro town koguo tukawera ati mundu wi hau oke nigetha aigithie na Simon kundu guku ni uwi ni kuri thitima niguo ni weria mai no haha niguo mai nguduraga ngwiraga ni makuma kuria Sogea
barabara nĩ weo mathibitari mathukuru taũni gũtirĩ services itarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ gacoka ngakwĩra ũngiuma haha thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ kabati ĩno ĩ haha nene ta thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ matu nĩguo thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 35 wĩ mũingĩ nĩguo Saimo hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩkorwo ũgĩetha hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha koguo tũkamera me karibu mũno ũrĩa Kamoria gũtarĩria atwĩre atĩrĩ rĩu taito icio ũrĩa tũtinangĩtie ũrĩa tũrendia nĩguo karibuni sana eroreri aitũ na ndĩmwĩre handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha broti twarĩra makĩria ma mũgũnda ikacigana ona no niĩ ona tondũ nĩrendaga gabroti haha ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ ngĩngĩra Kamori kabroti karĩa ka mbere rĩ akĩnjĩra Saimo ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete broti hatirĩ ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo actually tarĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha nĩ marahamenya manoka ngwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno agĩkwo tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ agĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya ũguo we mwĩroreri wakwa wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera ndũkaria marĩgu na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra tondũ director nĩ wega tondũ nĩ tũconsideraga mũno tondũ kwaria makon nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ handũ haha no twendie goro na nĩ wega no tondũ ũrĩa twagĩkorwo twaria uga tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tũtikamatindĩke mũno ĩtiguo na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715999909 atũmĩrwo mabu ũthure kĩaya gĩaku harĩa ũrĩ tũgũtũmĩre account number ũrĩhe ũtũme message ũheo receipt ũheo sales agreement ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha tũgakũgarũrĩra taito yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku nĩguo mwĩ karibu sana ona angĩkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku twĩna Kamori wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa nĩ tũgũtaragĩria wega wenda tũgũtũmĩre mapu nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu ona wĩ kũnene taito nĩ gũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ wĩ Gulf wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ciana gũkũ Rũraya UK uko kuote map taito nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũgĩkĩenda gũka obici thiti kũrĩa Thĩka uga nĩ ũkĩingĩra Thĩka ũhĩtũke betũrũ ĩyo hau ya Shell eti harĩa gatito hau Shell hena building ĩtagwo Mco Plaza building ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora obici tayari kũ no ngĩkĩrigĩrĩrwo mũno rĩ namba cia thimũ ciĩ hau nĩ cirathiĩ hau guothe nĩ ũgũciona so asanteni sana director ngwĩciria nduĩka hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ marathimwo amen ũndũ ta ũrĩa tugaga rũciũ ciana itikanakoria atĩrĩrĩ baba maitũ atĩrĩrĩ arĩa angĩ makĩgũra rĩ warĩkũ nĩguo mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũgũkora nĩ mamirioni ma mbeca na tũtikwenda gũkana iguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire rĩu haraima milioni 2 na ndwahota kũgũra koguo tũkamera me karibu mũno na Ngai amarathime mũno amen thank you mũno ona Ngai amarathime mũno na mũthii na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga kũ make sure atĩ andũ aya nĩ methagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe taito nĩ mwakĩigua taito ciothe nĩ nyumũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria so rĩu mwĩ karibu sana nĩ twamũkaribisha mũno ndĩmũtigĩre hau niĩ njĩtagwo Saimo K na mũthii na mbere gũ-subscribe na kwĩrorera asanteni sana. Hi guys, welcome to Skymark Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to Skymark Creative Training Institute, empowering